Twacokeria o rĩngĩ tabarĩra nĩ nditimũrano kuma gũkũ Kameme TV, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ Devolution Studio. Twĩna MP, mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Thuku, na wakiri Harrison Kinyanjui, na kuma kũrĩa Rware twĩna gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Gavana. Ĩĩ, niĩ ũyũ wa Mbũgũ. Ĩĩ. We nĩ ũrauga ndũrĩ na Ũkwenda kuga atĩa, kana nĩ kĩũria ũranjũria? Nĩ kĩũria ndĩrakũria. We nĩ ũrauga ndũrĩ na thĩna mbeca iria mũkũgaĩrwo, kana nĩ 310, kana nĩ 316, kana nĩ 335, no nĩ tuonete Ngwĩciria ta ũrĩa ngugĩte o rĩngĩ, na this is the ĩno nĩ position ya Council of Governors, atĩ National Assembly na Senate ũrĩa makũiguana rĩ, ĩyo nĩyo figure ĩrĩa tũkuoya, tondũ nĩguo watho ũroiga. Na ũnjĩtĩkĩrie nyambe njokerie wakiri Kinyanjui, ndĩmwĩre nĩ ndaigua akĩenda kũlaumu counties nĩ ũndũ wa gũkorwo na workforce nene mũno mũno. Ndingĩenda kuga gavana Mwea wa Mawabichi kĩrĩa metĩkĩririo kwandĩka no mawaziri na chief officers, arĩa angĩ othe nĩ andũ twa inheritire. Na ndĩmwĩre nĩgetha maybe amenye na mũthikĩrĩria wothe ũrĩ Nyĩrĩ thĩinĩ wa budget ya mwaka witũ wa 2019 2020 nĩ tũigĩte mirioni 100 cia gwĩka kĩndũ gĩtagwo VER. VER nĩ voluntary early retirement. Twĩtĩkĩrie arĩa mangĩenda gũtiga wĩra tene matige, na tũmahe kiinua mgongo nĩgetha mahote gũthiĩ na kũinũka na kĩrĩa mangĩkorwo mahetwo nĩgetha tũ reduce work wage bill ĩyo. Koguo counties nĩ njũĩ nĩ ireka ũguo. For example, rĩu toguo ndauga, Nyĩrĩ nĩ tũrabanga na nĩ tũigĩte mbeca icio thĩinĩ wa budget itũ. Mbeca ingĩoneka, no tũgũgĩthiĩ na mbere na program ĩyo. Kwenya, arĩ ũndũ ũkwendaga kuga? Ndetĩkania na gavana ũguo arauga, mena burden kana mũrigo mũnene mũno wa aruti a wĩra. Na harĩ ũndũ ũmwe, na gavana nĩ mũira wa ũhoro ũyũ, ũmũthĩ ũyũ gwĩciria atĩ nĩ kũrĩ andũ ekũredund kana egũtigithia wĩra kana kwana hĩndĩ ya handshake ĩtagwo golden handshake yarehetwo nĩ Moi, nayo yarĩ ya lazima wakorwo nĩ ũkinyĩtie mĩaka 8 department yaku Umagare. nĩtũrenda kũ restructure, mbeca nĩ ici, umagare. Ti ateti aingĩ, tondũ governors itũ nĩ ateti, mangĩhota gwĩka ũndũ wa mũthemba ũcio, tondũ that is extremism, ĩngĩoneka tarĩ extremism na nĩ kũpanish kana kũherithia andũ arĩa magũthuraga. Ũguo for a situation ta Kenya, kũrĩa governors mathuragwo through a direct vote, thĩna ũyũ nĩ tũgũkorwo naguo gwa kahinda kanene, tondũ korwo governor no atuĩke very honest, ona mangĩongererwo mbeca, gũtuĩke rĩu nĩ mongererwo na let's say another 15% igũrũ wa iria maraheo, hena scenario so likely kana hena ũndũ ũngĩkĩka, no mandĩke, no mathiĩ na mbere na kwandĩka andũ, tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũroneka nĩguo ũrakenia mũingĩ. Governors aingĩ, ndikwaria ũhoro wa mheshimiwa Mutahi, but I know most of the governors no meke ũguo, tondũ nĩ tũkĩonete ona makĩhũthĩra mbeca iria mahetwo. Ũkaigua mũndũ ena cashews 3,000 ta gũkũ Nairobi, wathiĩ Kiambu ũkaigua cashews mandĩkĩtwo sijui aigana, tondũ nĩ ũreciria andũ acio rĩu me thutha waku nĩ hinya waku wa gĩsiasa. Rĩu maybe going forward, onakorwo ndiũĩ kana BBI kana iria ingĩ mpunguza mzigo nĩ igakĩona ũtheri wa mũthenya, korwo nĩ niĩ ndoragio, gavana ndabatiĩ gũkorwo arĩ mũndũ wa gũthurwo nĩ andũ directly. Na cabinet secretary. Ona na cabinet secretary, I mean, mabatiĩ gũkorwo marĩ appointees, tondũ ũrĩa wonaga ĩ mũndũ akorwo athiĩ hau nĩ merit, tondũ ũrĩa gwakoragwo na clerks karaka, iraka kĩrĩa a municipal councils na city councils makaran county government atarĩ na ũhoro atĩ wa gwĩciria atĩ he mũndũ ũgakũbuta wĩra. Mũndũ ũngĩ gũkũbuta no the appointing authority, who is the president, no twarwo through the process, rigorous process ya vetting, atĩ wakinya hau wathiĩ kũruta wĩra and you are answerable to No nona hau no tucenjirie katiba. That is the Tondũ point. Katiba yugĩte governor na deputy wake no nginya No nginya mathurwo through a direct vote. Rĩu thĩna ũcio tũgũikaranga naguo nĩguo ndagweta, as long as governors nĩ gũthurwo marathurwo, ndangĩenda kũbuta mũndũ. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno atangĩka, tondũ nĩ egũtuĩka Ona very marĩ mega. unpopular. No ekire hihi agĩciria rĩu niĩ nĩ tamu yakwa ya mũico, nĩ kũinũka ndĩrainũka, no nĩ ngũtiga ndathondekera hihi ũrĩa ũgagĩũka thutha na andũ arĩa magoka thutha wakwa nĩgetha makũre kaunti njega. No thĩna nĩ atĩ aingĩ ao Makoragwo ningĩ makĩenda gũthiĩ hau mbere. Ndarĩkia mĩaka yakwa 10, rĩu ndĩrenda gũtuĩka president. Ta rĩu ũngĩrora scenario ĩrĩa twĩnayo today, all these governors, awa Oparanya, Joho. Joho, othe marenda gũtuĩka president. Ũguo gũtirĩ hĩndĩ marĩka ũndũ ũrĩa maraigua nĩ wa kũhinyĩrĩria mũingĩ, no thĩinĩ wa kũhinyĩrĩria mũingĩ ũcio ũkĩoneka tarĩ kũhinyĩrĩria, ũgũkorwo ũgĩka the right decision. Na rĩu that is the place we are in, unfortunately. Governor, nĩ waigua? Nĩ ndĩraigua mũno, na niĩ ndingĩenda kuga no korwo ndikĩhana ta acio aroiga ĩ, tondũ focus yakwa ngwĩciria nĩ kũ-deliver services kũrĩ andũ a Nyĩrĩ, ndĩmarutĩre wĩra mĩaka ĩrĩa ngũkorwo ndĩ gĩtĩ-inĩ. Ngai ateithia, 2022 mangĩgathurana, Ngai no ngamacokeria ngatho. No focus itũ reke tige gũkorwo ĩrĩ 20 2022, tondũ 2022 nĩ tu narrow, ona ndũngĩkorwo wahingia agenda iria ũrenda. Ngiuge no tũgũtindĩkana na maũndũ mau, matua mau ũrona magĩtuo nĩ matua maritũ. No ngwenda kwĩra mũheshimiwa na arĩa angĩ othe tũrĩ nao hau studio atĩ mũtongoria mwega ndeciragia ũhoro wa gĩthurano gĩkĩ kĩroka. Mũtongoria mwega eciragia ũhoro wa generation ĩrĩa ĩgũka, na hau nĩho tũrĩ. Koguo tũkiuge rĩu, tondũ katiba ti njenjie, governors arĩa tũrĩ kuo 47, no nginya tũ focus ũguo tũroiga, twĩcirie ũhoro wa gũtigia mbeca nyingĩ iria ingĩthiĩ mwena-inĩ wa ũkũria. Ndĩraheana ũguo nĩ tondũ mbeca iria nyingĩ nĩ iria irathiĩ ũhoro-inĩ wa marĩhi ma mĩcara na kĩndũ twĩtaga personal emoluments, na mbeca iria ikũhũthĩka itarĩ cia kũrehe ũkũria. No mũno mũno tuge tũgerie kuongerera kĩgĩna gĩa ũkũria, nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere na counties ithiĩ na mbere. Nĩtuonete your colleagues makiuga nĩ mũkwenda mbeca ciongererwo, tondũ mbeca cia development kana ũthii wa na mbere itikoretwo irĩ nyingĩ, na president nĩ erĩga kwaria na akauga andũ nĩ matige tamaa, including governors, na akĩũria iria mũraheo rĩ, mũracihũthĩra atĩa? Thabarĩ cia nanja. Maybe Thabarĩ cia nanja, ũrĩa benchmarking. Tũngĩhota kuga nĩ atĩrĩrĩ, maybe president witũ, mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta, onake ena Big Four agenda iria arenda kũhingia na legacy yake, na indo icio irĩhingio ona mbeca iria we atanyĩte. Ta rĩu tũronire Big Four amĩhete 450 billion. Ata angĩaga kuona mbeca icio rĩ, Big Four ndĩhinga. Ona ithuĩ, o mũndũ, the 47 governors, o mũndũ nake arĩ na legacy arenda gũtiga. Koguo rĩrĩa tũraria tũretia mbeca, ti greed, tũtiretia nĩ ũndũ wa kũgĩa na mũhaha wa kwenda mbeca. Kũrĩ maũndũ marĩa mũndũ angĩenda gũtiga ahingia mĩaka ĩyo 5 ĩgĩthira kana mĩaka 10 ĩgĩthira, onake akorwo aigua ngoro yake nĩ aiganĩra atĩ nĩ arutĩra andũ ake wĩra. Koguo mau nĩmo maũndũ marĩa tũreka thĩinĩ wa kaunti ta ya Nyĩrĩ. Twĩna projects tũrona itingĩrĩka na mwaka ũmwe. Ta rĩu nĩ tũraka stage njerũ ya kũ decongest Nyeri town, ĩgũtũrĩa ta mirioni 600, iria tũtangĩona na mwaka ũmwe. Twarora, twĩna thibitarĩ tũraka level 4 na Rumoro, ĩgũtũrĩa ta mirioni 350, tũtingĩciona na mwaka ũmwe. Koguo rĩrĩa tũretia mbeca ici rĩ, tũtiretia nĩgetha mũndũ aiguage arĩ na mbia nyingĩ. Tũrenda nĩgetha tũhingie maũndũ marĩa tũbangĩte gwĩkĩra andũ aitũ. Harrison. Thengiũ mũno, gavana, kũigua nĩ mũrenda gũteithia andũ a kaunti ya Nyĩrĩ. No warora magavana marĩa mũkoragwo nao council of governors, amwe ona matireciria ũhoro wa andũ acio maratongoria. Maranjia gũtwĩra 2022 nĩ makarũgama president. Gavana Oparanya, Gavana Joho, Gavana Mutua, Mwata wakwa Mwangi wa Iria, mheshimiwa, na Nanok, Longanyapuo na angĩ. Kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, mũikari wa kaunti ici rĩ, ena ũhoti ũrĩkũ wa gũkiria gavana ũcio na amwĩre, "We, tũrenda ũke wake gũkũ"? Ta rĩu gavana wa Mombatha ararĩ kũrũra, ararĩ gũceracera Amerika, ahũragwo mbica ena airĩtu angĩ kũu atĩ amanyitĩte njohero, na hena makaunti maratũma ma MCA Magathiĩ benchmarking. Kĩũria, andũ acio no makĩrorwo na ritho rĩa ũma, tiga makorirwo no hinga atĩ marakayũrũrũka ũmũthĩ gũtirĩ na mbia ona cia kũrĩha aruti a wĩra, na hĩndĩ ĩyo ĩrahĩtũkĩte mbia maracoraga ũrĩa cingĩthiĩ thabarĩ-inĩ cia gũthiĩ na kũu nja, thabarĩ cia gũthiĩ Mombatha, atĩ nĩ benchmarking na nĩ conference marathiĩ kũu. Tũkaigua ningĩ atĩ ndiĩ kana nĩ gavana wa Laikipia arakũmithagio nĩ mũhũri wa biacara wa mũkawa kũu, akĩrwo atĩ ũratwarire conference kũngĩ nĩkĩ, ũraregire kũrehe conference gũkũ nĩkĩ, ona niĩ ũngĩthandũrĩre tũthendi tũu twa county. Rĩu gwatuĩka nĩ ta kũhũra biacara, magavana marakĩhũra biacara, na ti othe mheshimiwa wa gavana, tũgakiuge nĩ ndakũrinda hau gĩkundi-inĩ kĩu hamwe na andũ acio. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũcori wa mahũthĩri ma kaunti rĩ, ũrakinya hau atĩa kaunti ikaga mbia atĩ cia gũtwarithia mĩtaratara yaguo, mĩtaratara ĩno ya kawaida? Nĩ mararogota mbia marorete kĩgĩna gĩkĩ kĩa National Assembly atĩa? Na mheshimiwa nĩ uga atĩrĩrĩ, kĩrĩa mekũiguana National Assembly na Senate nĩ mekwamũkĩra. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, tondũ harĩa Senate nĩ ĩrũmĩte kĩniri na national government nayo nerirwo nĩ mũnene yũmbũkaga na kĩrĩa ĩmeretie, inyuĩ amũkĩrai gĩkĩ mwĩnakĩo nĩ hanyu, rĩu gũtirĩ na mbia, mũrenda ciume kũ na nĩ mũrerirwo ũguo? Senate nayo weriga ĩhĩ 19 billion no nginya ciũke, na ciaga gũka nĩ hanyu, gũtirĩ ũndũ mũkuona. Rĩu haha nũ ũrahũrithia county? Nũ ũrathiĩ kũherithia county? Nĩ senator? Nĩ maseneta? Na nokĩo tũrauga senate rĩketharũrio, tondũ ndĩrĩ na wĩra ĩraruta wa gwaka county, na yambĩtwo na ĩkĩrwo hau, maseneta merĩtwo hau, rorai ũhoro wa county. Rĩu marathiĩ na kũrĩa thutha kũria National Assembly kĩ? Okay, ndĩrenda gwĩtĩkania na wakiri. Icio ya stalemate nĩ ũrona ndĩrehetwo nĩ COG, tondũ aya nĩ mbara maingĩrĩte, tondũ nĩ maraigua rĩu mena support na andũ arĩa mamanyabaraga. Rĩu nĩ andũ erĩ arĩa marũaga, rĩu nĩ manyitanĩte, COG na Senate. Senate. No ũndũ ũrĩa wĩ wa kĩhoto na no ho ngũcokera nĩ atĩ akenya na andũ othe nĩ mabatiĩ mamenye atĩ ũigĩrĩrĩki wa kũgaya mbeca na kũhetũkia budget na Nĩ wa National nĩ wa Assembly. National Assembly. Ũguo andũ aya nĩ wĩra mareigĩrĩra, nĩ wĩra matarĩ wa kũruta, tondũ nĩ moĩ kũngĩgĩa na ngarari gatagatĩ ga Senate na National Assembly, speaker ĩrĩ ma-appointaga mediation team, na nĩ appointirwo. Na nĩ thondeke rĩu. Na ĩgĩthondekwo na gũkĩario rĩa mbere na gũgĩtuĩka atĩ mbeca itingĩoneka ingĩ. Tũkĩhetũkia Revenue Division Bill, tũkĩmĩhetũkia National Assembly, maheo 316 billion, yatwarwo Senate nĩgetha makĩ-adopt, tondũ rĩu mabatiĩ, in fact, ona tiga no ũrĩa tũrĩ kind, because it's a money bill, twabatiĩ gũtwarĩra president ekĩre kĩrore. No tũgĩkiuga atĩrĩrĩ, in the spirit of nĩkĩra in the spirit of oneness, because we are one house that has two house, nĩ nyũmba ĩmwe Handshake. Ĩ honge Operation. igĩrĩ, tũgĩkiuga atĩrĩ, Senate, this is what we have. Makĩrehe ngarari na makĩhetũkia watho ũtarĩ unconditional in law, tondũ gũtirĩ mangĩhetũkia money bill ti ũigĩrĩrĩki wao. So governor Kahiga nĩ ndĩramũnyita we arauga atĩrĩrĩ, we are content. Ona in fact kĩũria kĩrĩa COG yatwarĩte mbunge tikĩo Senate yatwarĩte, ti mbunge, I mean, igoti-inĩ. Supreme Court. Ĩ, aya mendaga kũmenya kũngĩgĩa ngarari gatagatĩ ga Senate na National Assembly na gũtuĩke nĩ kwagĩa stalemate rĩ, tũgũikara ũguo tũtarĩ na mbeca? But I can tell you for sure, Supreme Court ũguo yugire mũtarĩ mũra exhaust njĩra ciothe cia kwaranĩria, gũtirĩ ndĩ maretĩkĩra gũtua itua. Ũguo megũtũcokia ningĩ square one. Nĩ ũrathiĩ na mbere na gũthĩnĩka nĩ Wanjikũ, tondũ nĩ araga mbeca, ndagĩtarĩ mage mbeca cia kũrĩhwo na nurses mathiĩ on strike. Mũndũ ũrĩa ũkuona thĩna nĩ mũndũ ũcio ũikirie kura. Ũguo I support Governor Kahiga ũguo arauga gwĩtĩkanĩrio na ihenya, na ithuĩ twĩtĩkanĩirie. Ndirona ta kũrĩ ũndũ ũngĩ National Assembly rĩgarũra. Tũretĩkania na executive atĩ governors maheo 316 billion mahũthĩre cio mwaka ũcio ũngĩ wa thirikari rĩ. Ndeto icio ciothe marauga no irio na ithuĩ tũrenda cihinge. In fact, no ũngĩthũra tũngĩigua atĩ counties nĩ ciaheo mbeca nyingĩ, no nao moke na programs ciratuĩka kana nĩ ironeka ti wasteful, to thabarĩ, Njĩtĩkĩria to kũnjĩka mĩkawa, to wĩra wa mũthemba ta ũcio. Tondũ maũndũ ma Mheshimiwa gwĩtanga Governor mbeca. nĩ agweta atĩrĩrĩ, atĩ Attorney General ndagĩrĩirwo nĩ kũheana woni wake ũkoniĩ kwaga kũiguana gũkũ. Na ihoya rĩu rĩa county of governance maraigĩte mũtigĩtũhe gĩcunjĩ kĩrĩa gĩtarĩ na ngahĩha. Gĩkĩ kĩna ngahĩha rĩ, tweterere itua. Nake arakiuga gũtakĩrĩ na watho wa kũheana icunjĩ, tondũ ũmũthĩ twaheana gacunjĩ ga kuota, rũciũ nĩ nuthu, na hatirĩ watho, na katiba nĩ kananĩtie kauga gũtirĩ ũhũthĩrĩki wa mbia ũngĩkĩka hatarĩ na watho mũhĩtũkie. Na nĩkĩo araugire atĩrĩrĩ, rĩu kwĩna amendment ĩratwarirwo kũrĩa National Assembly atĩ kũngĩkagĩa na ngahĩha ĩyo rĩ, reke kũgĩe na 15%, gĩcunjĩ gĩa 15 kĩrĩa kĩrĩkoragwo kĩho gĩtayari ũguo. No gakiuga atĩrĩrĩ, nĩgetha ndĩkĩrĩrie ũhoro wa gũcenjia katiba, tondũ tũrerwo tũracenjia katiba, na ndĩronire Raila e kũrĩa Turkana cultural festival, nĩ ũramuonire akiuga ũhoro wa gitarara, tiarara na mang'ang'a irio ciake icio. Nĩ aracokire hau, nĩ aracokire hau. Rĩu werĩ arenda gũcenjia katiba kũrũmĩrĩra BBI icio ciao, na tondũ tũtiũĩ BBI ĩno kana nĩ ĩrenda gũcenjia ũhoro ũcio rĩu wa harĩa harakunya andũ ta mheshimiwa gavana haha kaunti yekora haha hena ngucanio ta ĩno na senate, katiba ndĩgwetete gũgũthiĩ atĩa, gũkwĩrwo atĩa, gũgwĩkĩka atĩa. Rĩu ũkĩigua atĩ nĩ tũgũcenjia katiba na tũkerwo gũgĩkinya mweri wa kerĩ mwaka tũrorete no nginya mũcenjie katiba ĩyo, mwandandũre kũrĩa ũtongoria. No ũhoro wa kaunti cia matũra rĩ, ũcio rĩu tiganai naguo, tũrarĩrĩria nĩ ũndũ wa kĩ? Ũcio nĩ mũgambo wa Raila. Ngakiũria, we mũikari wa kaunti rĩ, ĩno BBI ĩrerwo nĩ ya Raila atĩ nĩ ĩgũcenjia katiba ya gũtũguna ĩ kana nĩ ya kũmaguna? Gavana, wakiri nĩ agũkũrĩtie kĩũria. Franklin, nĩ wega twambe tuge tũranie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ haha gatagatĩ ka National Assembly na Senate, mbunge ici cierĩ? Nĩkĩ kĩragucanĩrio harĩ kĩndũ? Tondũ nĩ no ũkorwo kũrĩ andũ monete atĩ nĩ hĩndĩ ya kũrutanĩria mũigua na mahira. Rĩu ngucanio ĩno ya ĩrĩ gatagatĩ ga Senate na andũ magwĩtwo National Assembly rĩ, tondũ wa mbere nĩ ĩretwo nĩ supremacy, nũ mũnene kũrĩ ũrĩa ũngĩ maũndũ ma devolution. Tũngĩenda kuga ithuothe twathurirwo mũthenya ũmwe kĩroko, tũgĩthurwo atongoria amwe a counties, arĩa angĩ nĩ ma MC, arĩa angĩ nĩ senator, na kĩ nĩ tũkĩrei tũrore ũhoro wa Wanjikũ. Wanjikũ ũrĩa wetereire thibitarĩ ciĩkĩrwo ndawa nĩ mbeca ici tũrĩ rĩu ikwamĩte. Ũyũ kũrĩ mũndũ ũgũkua gatagatĩ ka ngucanio ĩno ya ĩno tũrathiĩ na mbere rĩ, thibitarĩ ciakorwo itarĩ na ndawa nĩ tũkũgĩa na thĩna. Ta rĩu ndĩra ira nĩndĩrahũrĩirwo thimũ ndĩrerwo kwĩna challenge ya ya ndawa irĩ kũrĩ thibitarĩ ĩmwe yakwa ĩgwĩtwo Mũkũrwe-inĩ ĩna challenge ya ndawa. Nĩkĩ ĩragĩa? Tondũ kaunti yakwa nĩ ya UHC kana Universal Health Care. Rĩrĩa ndĩra struggle na mbeca iria ndambanjetete na nĩ thiru na cia UHC rĩ, nĩ ndĩra receive patients ikauma, arwaru makauma Kirinyaga, makauma Laikipia na makauma Murang'a, magoka makaiyũra thibitarĩ ici. Rĩu tũrĩ KEMSA tũramĩtia ndawa, nĩ tũraigua nao matirĩ marahota, marauga kwĩna thirĩ mũnene mũno, no ithuĩ tũtikĩrĩ na thirĩ ta kaunti ya Nyĩrĩ, no nĩ maretigĩra gũtũhe tondũ rĩu kũrerĩkana gũtikĩũĩkaine rĩrĩa mbeca ikoka. Ngakiuga rĩu tũkĩrora maũndũ-inĩ maya rĩ, rekei tũgĩe na ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa maitũ ũrĩa ũrĩ gĩcagi, Wanjikũ ũrĩa ũrĩ harĩa wetereire arĩteithĩka na mbeca ici, mbere ya ngucanio ĩno ya nũ ũrĩ right na nũ ũrĩ wrong, nũ mũnene na nũ mũnini. Ngwĩciria nĩ tũgũte njĩra tũngĩthiĩra raini ĩyo. Koguo ndingĩenda gũ suggest, nĩ wega tũgerie ndeto-inĩ ici ciothe rĩ, reke o mũndũ ũrĩa ũhaicĩte gatĩ gake karĩ igũrũ aharũrũke, nake ũrĩa ũngĩ aharũrũke, tũcemanie gatagatĩ, twĩcirĩtie ũhoro wa ũrĩa watũthurire tũmũteithie. Ciugo cia ma nĩ ici: Senate ĩtĩkĩre kũhetũkia revenue division bill, yahetũka mbeca cithiĩ county, next year twambie gwetha ũguo auga legal framework ĩngĩtũteithĩrĩria. Tũtirabatara ona gũthiĩ referendum tondũ ũcio nĩguo wĩra wa National Assembly No bunge. Kũ-legislate. Ona nĩ moke, ona nĩ mathondeke watho ũcio, matingĩgirio nĩ mũndũ wa kuga atĩrĩ kũngĩgĩa Ona marerwo maime rũtha. Nĩ kũngĩgĩa na thĩna rĩ, kũgĩe nĩ kwaga kũiguithanĩrio rĩ, nĩ gũtengagwo mbeca cigana ũna, iria ci in dispute cigatuĩka nĩcio ci in dispute, iria ciambĩte gwĩtĩkanĩrio cikahetũkio, president agacaina, tondũ gũtirĩ mbeca cingĩheanwo gũtarĩ na watho. Ũguo wakiri wauga, ndetĩkanĩria No nawe. Nginya gũkorwo na watho. Kwambe gũkorwo na watho. Mambe manengerwo mbeca coke tuge twina dispute ya bilioni 30 kana 100 iria turenda kũgĩa na mediation ici twĩtĩkanĩirie reke ciambe ciũke nĩgetha service ithiĩ na mbere. So I, up to that extent I agree with you. No rĩu tũngĩhaicanĩria ici tũhambatĩrĩrie ici icio ũrĩa tũkiugaga kũrĩa mtaani nao senate mambatie ici icio kũgĩe na stalemate na tũtiretha way forward, na way forward gũtirĩ ndĩrĩheanwo nĩ igoti. Andũ arĩa marĩheana way forward nĩ senate, mambe marange thĩ hanini mamenye atĩ nĩ watho nĩguo challenge nĩyo twĩnayo na twĩ bunge nĩgetha tũthondeke watho. Rĩu tũgĩthondeke watho wa kuga icio ciĩna ngarari tungoje kidogo, no ici ciĩ haha iria ciheanĩtwo iria ngae already twambe tũhetũkie revenue division bill next financial year tũgakĩrora maũndũ mau. Hena kaũndũ mheshimiwa gavana agweta ndiĩ kana nĩ wakona na auga kana gaka nĩ kahira ga mũigua na mahira na rĩu rĩ niĩ ndĩrona atĩrĩrĩ ona kwĩna ngucanio ĩno yothe hena maũndũ mangĩ marekĩka ma kĩeha mũno. Ta rĩu nĩguo ũhoro wa atĩ o nduka yothe no nginya wĩkĩre CCTV. Ũguo nĩguo Matiang'i arenda kũhĩtũkia na policy ĩyo ĩroka kwanyu mũhĩtũkie atĩ CCTV ĩgakũroraga na kũrĩa wothe na maũndũ mothe ũreka ĩkaingĩra national grid ona gwaku rĩngĩ nyũmba nĩguo marenda kũhĩtũkia. Ndiĩ kana nĩguo marenda kũhĩtũkia ngauga atĩa kĩũndũ gĩkĩ gĩkĩkaga rĩ ngucanio ĩyo ĩkuo rĩ hena ũndũ ũragera na gũkũ rungu hena maũndũ marekĩka. CBC nayo rĩ ũkaigua nĩ ĩrahĩtũkio mwene kana mũtiende KNUT ĩrerirwo we nĩ twagũkũmithia na ndũkaingĩre gũkũ. Kenya National Union of Teachers kĩama kĩrĩa kĩa arimũ matikaingĩre mũcemanio ũrĩa ũrarĩrĩria ũrĩa marĩthomithagia ciana CBC ĩno. TSC ĩrauga aca. TSC nĩ ĩraregete. TSC nĩ ĩraregete. No nĩ ũrona rĩu maũndũ mau mothe magĩkĩkaga rĩ na inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũhĩtũkia policy nĩ mwagĩrĩirwo kũhĩtũkia watho marekĩka oro ũguo o ta ũguo mheshimiwa gavana auga rekei tũrore mũndũ ũyũ wa kawaida nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere Kenya ka tũrathiĩ kĩndũ gĩtagwo police state. Police state kũrĩa kũrĩkoragwo gũtirĩ ũndũ ũrekĩka ũtekuonwo gũtirĩ ũndũ ũtareka we ũtekuoya thirikari rũtha gũtirĩ ũndũ ũrekĩka ona gwaku nyũmba thirikari ĩtekũmenya rĩu kĩndũ gĩtagwo privacy. Na mau nĩmo maũndũ tũroria atĩrĩrĩ inyuĩ mwe National Assembly rĩ ona mũkĩkanagĩria ngudi na Senate mũkĩnyugutanaga ciugo ici cianyu rĩ maũndũ mau megwĩkĩka atĩa ithuĩ twĩrĩgĩrĩire nĩ mũkũrora na mũhingie wathani ũrĩa wĩho mũgatũgitagĩra. Ũndũ ũrĩa kũrĩ njuge na njĩra nguhĩ mũno ũkĩona mbara cikĩrwo ũguo auga ũkona maũndũ mangĩ maingĩ mũno marekĩka na gũkũ Marakungio rungu. But kwĩna maũndũ maingĩ mũno ingĩtĩkania na governor no monakorwo matikĩrĩ ma TV Ũyũ nĩ exception. Ũyũ ũhoro wa gũkorwo nĩ atĩ exception. nĩ kũrĩ cira ũracirwo wĩgiĩ county government no itua na aciria cira ũcio nĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa national government nĩ atĩ tũtirĩ tũretĩkia atĩ devolution nĩ yokire biũ na itua rĩothe rĩgĩtuo no mũhaka council of governors makorwo me represented. Na niĩ njikaraga thĩinĩ wa committee ya health na public investments committee na thĩinĩ wa health nĩ tũgeretie mũno parastato iria ciothe cirahutia kaũndũ kegiĩ health tuka make sure hena representative thĩinĩ wa board wa from council of governors ona KEMSA KEMSA ĩno Kenya Medical Supplies Agency nĩ tũracenjirie tũracenjirie watho to make sure nĩ twa accommodate appointees council of governors nĩgetha matua mothe maratuo magakoragwo me represented. Rĩu haha waigua advisory ĩraheanwo nĩ attorney general na the other bodies all the people acio akĩgweta no one sided ũguo aya no instructions marĩoyaga and which is not a very good thing. It's not a healthy thing for this country. Nĩwe government advisor na article 6 yugĩte government nĩ igĩrĩ. Exactly. Na nĩwona matikoragwo na government advisor. Nĩ makoragwo na attorneys, county attorneys nĩ makoragwo. Nĩkĩ gĩtũmĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ functions ciatuĩka devolved itirarũmĩrĩrwo nĩ mbeca. Ta rĩu tũraria ũhoro wa health. Health is totally devolved. You're right. Ngirigacha nĩ devolved, maĩ nĩ devolved, but tarora budget ũngĩrora budget ĩrĩa ĩrĩ national government vis-a-vis what we are talking about rĩu ona no ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ katiba ĩno no tũrauga nĩ tũmĩrũmagĩrĩra rĩ are we really following the constitution tondũ yugĩte health no rigitani wagĩire gũkorwo ũkĩranwo nĩ county kũrĩa rũgongo at MOH magĩire gũkorwo manyitĩrĩire maũndũ ta rĩngĩ maybe immunization no ũndũ ta ũcio No rĩu ũngĩrora in terms ya mbeca, rĩu mbeca itikũrũkaga na gũkũ iria nyingĩ irĩ rũgongo rũ. Na nĩ ngwenda gũcokeria mheshimiwa ngatho nĩ ũndũ wa makinya mau maroya ma kũgeria kũrehe counties kũringana na katiba, tondũ ta rĩu KEMSA rĩ, nĩ ithuĩ, we are the counties, nĩcio customer number one, no tũtitũraga tũrĩ arũgamĩrĩre thĩinĩ wa board ĩyo, ona decision making ĩkagwo tũtarĩ ho. Na nĩ ndĩracokia ngatho tondũ rĩu nĩ tũrathiĩ tũingĩrĩtie counties hau. Tũkiuge maũndũ-inĩ maya mothe, reke tũrore ma na nĩkĩo ũiguire ndauga ũhoro wa mũigua na mahira nĩ gũtũrĩte kũrĩ na wendi wa nyũmba ya Senate nĩ yagĩire kũrĩ hĩndĩ kũrĩ mbeca yetagia rĩmwe ciarĩ cia kũroraga devolved units. Mbeca icio nĩ ciakwamire ũrĩ no ũkorwo no ona gaka no kamweke nako kararũmĩrĩrwo nako nĩgetha mbeca icio cihote gũkĩoneka. Maũndũ maya nĩ marorwo na wariĩ nĩgetha tũhote gũthiĩ no tũgĩka maũndũ mau mangĩ mothe rĩ, tũririkanage Wanjikũ nĩwe watũthurire, nĩ etereire kũigua. Wakiri Kĩnyanjui nake nĩ njiguire aria ũhoro wa second term governors. Second term governors mahana maĩ marĩ itũma-inĩ, matiũĩ na kũ marathiĩ, koguo nĩ matige kũũrio, tondũ rĩrĩ mũndũ ũyũ ena mĩaka 3 rĩu, 2 nĩ mĩthiru, rĩu nĩ ararigwo ndakarũgama gĩake kĩngĩ, no nginya ambĩrĩrie gũtũgũga agĩetha nĩ na kwaga agĩthiĩ, tondũ gũtikĩrĩ ke wa mbere andũ acio korwo ndingĩenda gwĩciria atĩ ona watho ũgĩcenjio nĩ gwĩcirio atĩ mũndũ a serve term 2 ta governor no aheagwo kĩndũ gĩtagwo pension nĩgetha ahote gũkĩ move on, tondũ ĩyo nayo nĩ ĩrarehe kaũndũ, tondũ nĩ warĩkia gũ serve mĩaka 2, term 2, ũtũraga ũcuo ũkuagwo na ngari cia thirikari na kĩona no korwo ndũrĩ wagũra yaku, ũcoke wĩrwo kĩroko kĩmwe nĩ wainũka. Ngeciria nĩ wega ta ũrĩa second term MPs mararorwo, onao governors makiriĩtĩrwo kĩndũ kĩretwo pension nĩgetha arĩkia atungata wega agakĩinũka na inũke biũ. Gavana, kũrĩ andũ maugaga na nĩ andũ aingĩ atĩ wa mbere ũndũ wa health atĩ marĩ mahĩtia kũ devolve health, tondũ nĩ tuonete county nyingĩ, in fact andũ marauga county nyingĩ ikoragwo irĩ ICU maũndũ megiĩ ũrigitani kana health. Nĩ ũrona ta marĩ mahĩtia kũ devolve health, ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ Nyĩrĩ in particular? Personal reke ngwĩre ta one of ũndũ ũmwe ndĩrekire thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ nĩ atĩ thutha wa kũrora mbeca iria ndĩnacio, the budgetary allocations ciakwa, na thibitarĩ nene ĩrarĩ haha yakĩtwo nĩ mũheshimiwa Mwai wa Kĩbakĩ ĩtagwo Othaya level 6, kana ndamene I personally intervened na ngĩona waziri na tũkĩona president nĩgetha tũmĩnengere national government. Kĩrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, health twĩ nayo ĩrĩ devolved, kĩrĩa kwenda kuongererwo nĩ mbeca, no rĩu in the current state atĩ mbeca iratigwo Ministry of Health iria na Ministry of Health rĩu nĩyo ĩroka ĩgĩkaga maũndũ thĩinĩ wa counties, then hau nĩho harĩ na the problem dilemma ĩrĩ hau. No korwo mbeca nĩ iheanwo cikũrũke gũkũ counties na ciũke irĩ cia kũigana, no tũhote kũran thibitarĩ citũ wega. Unfortunately tiguo gũkĩrĩ, mbeca iratigwo rũgongo iria iroka ta rĩu nĩgetha UHC succeed. One of the things iria tũrenda kuga nĩ atĩ county no nginya ĩheane a minimum of 36%, kĩgĩna kĩa 36 harĩ budget yayo ĩthiĩ harĩ mwena wa ũrigitani, akorwo UHC nĩ gũkĩrorova. Koguo ngeciria nĩ teke tũtige kwaria ũhoro wa giving back health to national government, tuge gũikũrũkia mbeca nyingĩ ciũke counties nĩgetha tũhote kũrani thibitarĩ citũ na ũrigitani witũ ũrĩa wagĩrĩire. I agree, ndetĩkanĩria nake 100%. Thĩna ũrĩa twĩ naguo bũrũri ũyũ, as you saying, nĩ twaregire gwĩtĩkia atĩ devolution nĩ yokire. Ta rĩu mbeca cia health, Ministry ya Health this financial year nĩ maraheo kĩndũ 91 billion health, matirarĩha mandagĩtarĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa county, wĩra ũcio wothe ũtigĩirwo county government. Rĩu mbeca ici macihũthagĩra na capacity building, maũndũ ma maũndũ we ma mĩthemba ĩroneka nĩ gũitanga, kũgũra ma CT scanners rĩngĩ matarabatarania, tondũ kĩrĩa tũrabatarania health ĩ devolved, tũngĩ invest tu na primary health care, mĩrimũ ĩno andũ mararwara matingĩrwara, tondũ tũkũgĩa na nutritionist me macinani, community health workers acio othe me macinani, preventive. Preventive care Ndona yonekane. gũthekagia andũ, ona andũ magatheka. Na andũ makonaga tũmaũndũ tũragĩtũma maikare makenete. Ũhoro ũcio nĩ wahoteka. Mbeca cia maĩ, national government has no business to do with water, tondũ is a devolved function. Tũrabatara tũmenye counties iria nyene maĩ nĩ irĩkũ, mangĩhota gũtega maĩ mau ona menderie counties iria ingĩ. Counties icio nĩ ciatuĩka independent na nĩ cikũhũthĩria kinya national government wĩra wa rũgano rũrũ rwa mbeca ici atĩ nĩ tũgaĩrwo tuongongererwo mbeca. Agriculture, ũrathiĩ Ministry of Agriculture, ambunge matũraga marĩte raindi kũu nĩgetha mũndũ one kana nĩ ekuona o kĩndũ ningĩ gũtwara macinani. Mbeca icio ciothe cibatiĩ gũthiĩ thĩinĩ wa county government, tondũ nĩo mena programs iria cingĩhota, maramenya iria cikũhutia mwananchi where it matters. And that was the essence of devolution, atĩ maũndũ maya mothe tũtindaga tũgĩcorera Nairobi macorerwo kũrĩa where it matters, nĩgetha Wanjikũ atuĩke involved, auge ithuĩ kĩrĩa kĩratũthĩnia nĩ mbegũ cia waru, tũtirĩ na research center, nĩ twambĩrĩrie, mbeca ciĩho. Akorwo nĩ andũ a kahũa na macani o ũguo, ta mheshimiwa governor ena mbeca icio, no ti mbeca citigagwo kũrĩa. Ndakwĩra ndeto iria ci ciama, ona matikoragwo makĩmenya biũ bilioni ici twĩnacio twendi nĩ atĩa tũgwĩka nacio. Rĩu ũthiaga ũkamahe proposal, makauga na kaũndũ kau nĩ kega. Ndũĩ budget ĩno ĩkoragwo ĩ wish list, ti atĩ nĩ maũndũ atĩ tangible ta counties ũrĩa makoragwo na maũndũ atĩ nĩ ũũ nĩguo tũreka, bara ĩno nĩ ya gũthiĩ kwang'ania, nĩyo tũrenda mbeca cigana ũna nĩgetha twake, tũrenda gwaka kĩganda kĩa waru handũ fulani tondũ waru icio ciĩho na ũndũ ũcio wĩho. Gũkũ thĩinĩ wa national government indo cikoragwo cikarĩte kũu cietereire ũneane proposal nĩgetha mbeca cituĩke allocated, which is very wrong. Akorwo No biũ rĩrĩ. biũ nĩ tũkwenda gũtĩa the spirit of this constitution, ona tũtigane na BBI icio na maũndũ mau mangĩ ma gũthondeka iturwa, nĩ twĩtĩkĩre kũ-devolve mbeca onakorwo cigũtuĩka nĩ Hena kĩũria. 50%. Hena Bata nĩ kĩũria. kũgĩe na ũigĩrĩrĩki na kũgĩe na structures No hena kĩũria. thĩinĩ wa county government nĩgetha mbeca citũ Hena citige kũra. kĩũria itanoka he kĩũria rĩ, reke njoke harĩa ha waki wa katiba. We mheshimiwa, nĩ ũkũririkana tũgĩteta tũkiuga atĩrĩrĩ, katiba ĩno muoya katiba ya South Africa, mwathiĩ mwatinia na magani mwabandĩka mwatwĩra rĩu schedule ĩyo rĩ yoirwo kuma gwĩ gatiba ga South Africa, magĩũka makĩbandĩkĩrĩra makĩigĩrĩra hau. Ndikana nĩ meciririe, ndikana nĩ mathire mũkawa ũmwe ĩrĩa mathiaga makĩanjia kwarĩrĩria ũhoro waguo, ndiũĩ. No reke njoke he kĩũria. Niĩ woni wakwa nĩ atĩrĩrĩ, he ũingĩranu wĩho wĩ ma functions meho. Agriculture, Turukana matikũragia irio ciao cia kũigana. Rĩu wakiuga agriculture nĩ devolved kĩa biũ rĩ, macoke manyitwo nĩ ng'aragu na hũta rĩ, no makũrĩrĩra. No ma, makarĩra ũ? National government. Ona ũhoro wa maĩ. Nĩwanyita na maĩ otaguo, nĩwanyita mheshimiwa Mwangi wa Iria nĩ maigĩrana mũno na mheshimiwa wa Governor Sonko nĩ ũndũ wa maĩ ma Murang'a, na kĩũria gĩake kĩarĩ atĩrĩrĩ, mũragĩkua maĩ ma Murang'a mũgacoka mũkarehe Nairobi mũkenderia andũ a Nairobi, ona tũtirĩ na kĩgĩna ona gatururu tũrona kũu nĩ kũiya mũraiya ũtonga wa Murang'a. Nĩwona kĩũria kĩu? National government nayo rĩ, ĩikarĩte harĩa ĩroreire, ndĩkũigĩrĩra na ndĩkwaria, no no ĩrenda kĩ gũkorwo ĩna ĩnyitĩrĩire harĩa hena handũ ĩranyitĩrĩra nĩ ta puppeteering ũrĩa gwĩkagwo puppet, makagucia hau harĩa marenda, makarekereria harĩa marenda. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, katiba ĩno yarĩgĩire kuga atĩrĩrĩ, national government nĩ irĩnyitanagĩrĩra na wathani wa na ũtongoria wa functions ici, wakorwo national government nĩyo ĩrauga. Tondũ rĩu rĩ, ona ũngĩrora ũhoro wa mbica cia waganu rĩ, ũcio ũnetwo county government, gũtirĩ county government ona ĩmwe ĩtĩtie kĩndũ gĩtagwo filters kũrigĩrĩria ciana itikone mbica icio cia waganu. Niĩ ndiũĩ ona ĩmwe ĩrigĩrĩirie. No nĩwona, reke ndĩkie hau. Matirĩ na capacity. Gavana nĩ agũtuĩra. Ĩĩ, metereire kĩ national government ĩke atĩa, ĩingĩrĩre, tondũ wa kwaga kĩ? Capacity. Matirĩ na ũhoti ũcio. Rĩu ngakĩona atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũcora katiba rĩ, warĩ ũkorwo na rĩu ona ũguo BBI ũraigua BBI na punguza mizigo na ndũ ongeza mizigo na koroco icio ciothe itiratũteithia ũhoro ũcio. Mheshimiwa Gavana auga, gavana arakiuga atĩrĩrĩ, akorwo twĩna functions ici na tũtirakĩona mbia cia kũhingia rĩ, ũhoro wa kũigĩrĩrwo ũrutani ũyũ wa wĩra na tũtirakĩheo mbia cia kũhingia ũkĩrĩ ũrĩkũ? He mũndũ ũrarĩria ũguo? BBI nĩ ũiguĩte makiuga ũguo kana punguza mizigo? Punguza mizigo maraiga mamunyihie andũ aya mwandĩkĩte na korwo no hau nĩho tathori. Nĩguo. Gavana. Yes, uga Franklin. Nĩ waigua ũhoro ũcio? Kwĩna Nĩ functions. Ndaũthikĩrĩria na ndaũigua na ndakena tondũ nĩ ndĩrakĩnyitwo mbaru ngiuge there is nothing wrong with the katiba ciothe. Njuge ta mheshimiwa Muthama araugire mũthenya ũngĩ rĩ, katiba ciothe ticio njũru, nĩ atongoria arĩa tũrĩ tũkoragwo tũrĩ nao, tondũ ta rĩu tũrarora bũrũri ũyũ ũraborwo, katiba icio njega irĩ oho ikĩaragia ũhoro wa chapter 6, no tũraiya na tũgĩkaga maũndũ marĩa matagĩrĩire. Nĩ kũragĩa na nĩ kũranindi kũgĩe na ũhoro ũcio wa wananchi, tweherie ũteti maũndũ-inĩ marĩa megiĩ especially gwetha atongoria magũtũtongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ithuĩ twaheo wĩra tũgĩe na ũigĩrĩrĩki. Koguo tũrute wĩra kũringana na katiba na tũrute wĩra na nĩ wega tuge atĩrĩrĩ, ĩno nĩ state of affairs ya bũrũri ũyũ. Rĩu rĩ, tũrĩ mwaka wa mũgwanja, the seventh year in devolution, na nĩ wega twa agree atĩrĩrĩ, na kũrĩa tũrorete kũrĩ devolution, tũtirathi, we are not making any negative steps, tũreka ciothe positive. Twĩtĩkĩre atĩ bũrũri ũyũ ũgũkorwo na thirikari 48, 47 na ĩmwe nene, na tũtige ũhoro ũcio, reke tũũtwarithie ũrĩ ũguo nĩgetha tũhote gũkinya kũrĩa twagĩrĩire na kanani tũgakĩmĩkinya, tondũ currently rĩu ũrĩa gũkĩrĩ nĩ atĩ so long as gũtirĩ mawĩra mau mararutwo ũguo, gavana ndarĩ hĩndĩ arĩ succeed, tondũ ta ũrĩa ngugĩte nĩ tũra understand atĩ akorwo nĩ igoti ta rĩrĩa rĩrogotagwo, igoti rĩtirogotagwo rũcinĩ rũmwe. Nĩ KRA yũnganagia mbeca nginya ndagĩka ya mũico, no mbeca ici nĩ igĩe na ũhoro wa kũriricwo, ikariricagĩrwo county mahinda marĩa magĩrĩire, na kũgĩe na schedule ĩrauga mbeca ici ciagĩrĩire kũriricwo rĩna na rĩna. Korwo nĩ ngwĩre Franklin, nginya kuona mbeca ici, tondũ ũraigua ciĩragwo, gũciona ũkoragwo ũrĩ ũndũ mũritũ mũno, tondũ mbeca ici no nginya irĩthiĩ ika approve nĩ controller wa budget. Wĩra ũyũ twanauga maingĩ mũno wĩkwo online, tũtigage gũkorwo na andũ marĩte raini Nairobi makaumaga counties o mũico wa mweri tũkĩrĩha mĩcara, andũ makanyitana magathiĩ magaikara thikũ 3 Nairobi othe metereire marĩ approverwo maũndũ maya. Maya nĩ maũndũ mangĩkĩka online. Twĩna IFMIS system, mũcara nĩ ũĩkaine, aruti a wĩra nĩ arĩkũ. Rĩu ũkona rĩmwe rĩ, maũndũ maya nĩ matuagwo nĩ maritũhagio nginya rĩu gũkarigithia atĩrĩrĩ, kweri devolution ĩrĩ na blessings bũrũri ũyũ, no tũkiuge tũkũgiginyana o ta ũrĩa Jesu augire atĩ ũthamaki wa igũrũ ti wa iguoya, nĩ wa kũgiginyana, na kuma mahinda ma Johana no kũgiginyana kũgiginyanagwo, na ithuĩ tũthiĩ na mbere kũgiginyana nĩgetha Wanjikũ ateithĩke. Na no nginya mũgiginyane. Nĩ tũiguĩte mũgĩkaya mũno ũhoro wa ũrĩa mbeca irarekererio, no ũtwĩre specifically na Nyĩrĩ rĩ, mbeca mũcinyitĩte rĩ, ciũkaga rĩ? Ah, we no nyende kuga atĩ ithuĩ mbeca citũ nĩ tũ strugglete na tũgakorwo hĩndĩ ciothe tũreceivaga iria twetia, tũka receive mweri ũyũ ũngĩ ũroka nginyagia rĩu. Nĩkĩo ũrona rĩu ta ici cirarĩ cia mweri wa July ciahingĩrĩ, I mean, cia mweri wa June ciahingĩrĩirio, tondũ nĩ ũkĩũĩ ciokire mweri 30 ũtukũ. Rĩu ũgakĩona itirĩ iragĩa na njĩra, na ndathikĩrĩria no ngũigua arata akwa amwe marauga mena mĩeri 3 matarĩ mariricĩrwo. Ũndũ ũcio ũgagĩtuĩka ti ũndũ ũgũkĩoneka ũrĩ na njĩra wega, nĩ ũkwenda ũgĩe na mĩbango. Harrison. Ngwendaga kũria bwana gavana, mheshimiwa gavana, kĩũria na gĩkĩ na gĩkĩ nĩ kĩũndũ niĩ kĩngiĩte mũno ngĩciria ũhoro wa thirikari cia matũra. Mheshimiwa gavana, MCA mambatirio na magĩtambũrũrũkio mũno wathani-inĩ wa matũra atĩ no moke makũhũre ngeta ya gĩsiasa. Nĩ matuĩkire tũkai. Matuĩkire tũkai thĩinĩ wa thirikari cia matũra. MCA ũyũ ndeoka ndethiĩ gwake wondi ĩyo, athiũrũrũke matũra, ũrore mĩbutĩti ĩrĩa ĩkwenda gwĩkĩrwo maram, kana kwĩna ũtheru, kana Kana kwĩna ĩrĩmwo. ũigĩrĩrĩki, dispensary cia kũrigitana manyitanĩte nĩ ĩrĩkũ ĩngĩkorwo ĩ hakuhĩ. Rĩu we ta gavana rĩ wa Nyĩrĩ rĩ, wonete atĩa kĩhonia kĩu kĩa ndũgamano, ngucanio na gũkorwo gavana nĩ arahana ta aranyitwo mateka? Thank you mũno. Ndĩrenda kuga atĩ wakiri thirikari ĩyo yarĩ ho nĩ yatũthomithirie maũndũ maingĩ mũno, tondũ thirikari ĩrĩa yarĩ ho ya kaũntĩ ya Nyĩrĩ gwatũraga mbara, na koguo rĩrĩa ndoire gĩtĩ kĩa gavana thutha wa ndagĩtarĩ wa Home wa Gakuru kũhurũka, nĩ ndagĩire na mweke gũikara thĩ na MCA yakwa na ngĩtuĩka ndingĩenda kuga niĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ ndĩkĩrĩ mwarimũ, nĩ thomete kĩndũ gĩtagwo communication, ngamenya kwaranĩria nĩ kwa mĩena ĩrĩ. Onakorwo MCA nao andũ nĩ mamatuagĩra, nĩ wega gũikara thĩ na kũmathikĩrĩria. Namba ĩmwe, thĩna ũrĩa wothe tũrĩonaga nĩ atĩ we ũngĩtuĩka we ũrĩ gavana, ndwĩciragia andũ acio nĩ mathurirwo, kana we wonaga nowe wathurirwo, matiathurirwo, kana ũkonaga MP we ndathurirwo, ndakenda kura. Koguo ngauga thĩinĩ wa county niĩ nĩ nyambaga nga recognize mũndũ wothe wathurirwo nĩ akenda gũcoka rĩngĩ. Koguo nĩ ndĩmũthikagĩrĩria na tũgaikara thĩ. Ndingĩenda kuga ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩbango ya county ya Nyĩrĩ, tũbangaga tũrĩ na MCAs. Niĩ nyambaga as executive, nĩ mandate yakwa kũbanga, no nĩ ndacokire ngĩoya mweke ũngĩ ngiuga nĩ ndĩheaga opportunity MCA yakwa tũkabanga maũndũ nao. Ngwĩre twambĩrĩirie na gũthondeka CIDP, ĩtagwo the County Integrated Development Plan, mĩbango ya mĩaka 5. Tũgĩikara thĩ nao, tũgĩthondeka na tũgĩtwara kũrĩ mũingĩ na tũkĩongererwo maũndũ nĩ mũingĩ. Twarĩkia, o mwaka o mwaka nĩ tũthondekaga kĩndũ gĩtagwo ADP, an Annual Development Plan. Tũthondekaga na MCA, tũgaikara thĩ nao, tũkarora mũndũ gwake wodi arenda atĩa, tũkarora mbeca iria irĩ ho na ũrĩa tũgũcibanga, na tũgeka maũndũ mau. Twakinya budget, tugacoka tugaikara the process ya gũthondeka budget. Nĩ tũrutire project citũ cia ADP, twacirehe ADP, tugacoka rĩu tukoka budget-inĩ, this is the money allocated. Ta rĩu this year alone in our budget othe ndĩrama ndama allocatire mirioni 30. Ngĩmera ndĩrenda mũndũ athiĩ gwake gwake, ndĩna wodi 30, so I set aside 900 million. Ndĩrenda mũndũ athiĩ gwake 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 arehe project cia mirioni 30. Amwe magĩkiuga barabara, arĩa angĩ makiuga matawa, arĩa angĩ makiuga kĩ, kũrĩ ũkwenda thibitarĩ ĩrĩ hau yakwo, kũrĩ ũkwenda kĩwanja kĩirigwo. Maũndũ mau mothe tũgĩcoka tũkĩmakapcha, tũgĩkĩra budget-inĩ, tũkĩmatwarĩra mbunge na makĩ approve. Koguo nĩkĩo ngwĩciria kahinda gaka nĩ wonete thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ gũtirĩ na ngũĩ na gũtirĩ na mbara, na kũngĩgĩa ũndũ nĩ twaranagĩria nao, na makĩria ngatuĩka accessible to them, nĩ ndĩmetĩkagĩria kũnyona na tukaranĩria rĩrĩa marĩ na makĩrĩ na maũndũ. Koguo icio nĩcio programu iria njĩkĩte twĩ nao, tukahota gũtwarithia wĩra na tukaũkinyia hau. Akũu matikũrĩtie nĩ marenda jacuzzi na maũndũ ta macio, tondũ thirikari ya hau kabere aca kwarĩ na maũndũ matirĩ mauga macio? Ũhoro wa jacuzzi, in fact arĩa ndĩ nao concentration yao ĩkoragwo ĩrĩ maũndũ marĩa marenda mekwo kwao wodi. Mũndũ akauga barabara, ũrĩa ũngĩ arenda natharĩ yakwo hau, ũrĩa ũngĩ arenda kĩ. Koguo nĩ andũ makoretwo marĩ na njuge ngwĩciria kaunti ya Nyĩrĩ nĩ twekunyire gũtũ, tondũ gĩthurano gĩkĩ tũrekire harĩ andũ 30 28 mainũkirio kĩroko kĩmwe, ona gũtirĩ warũgire nomination. Koguo nĩ tũgĩte na ũndũ wa kũmenya ithuĩ tũthikĩrĩrie Wanjikũ na twĩke ũrĩa Wanjikũ arenda. Aya. Kamũira tũthiĩte na mbere na ndereti, twambe tuoe mawoni marĩa tũnganĩtie kuma eroreri matiganĩte. Ndiũĩ kana twĩna ndũmĩrĩri icio, tũgũcithoma thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Rero ciĩ tayari. Facebook, huyu ni Gathesha wa Matega akauga, "Niko sawa, mwambie governor afikirie Tetu West, hakuna bank, police station, petrol station, market. Mnangoja nihesabiwe." Thengio Gathesha, tukumuria kugerera 21182. Honorable Jesse Borogetau akauga, "The only solution for devolution problems is to amend the constitution and have the governors appointed. Elected governors will never develop the counties." Tukuria governor atwire mawoni make. Wacira wa Njogu kuma kuria Mathira Karatina koria, "The national government must demonstrate goodwill by releasing their offer of 316 billion without further delay." Thengio Wacira. Mwalimu Peter Njoroge wa kuria engineer kuria kwanyu, Mheshimiwa Kwenya, kinyera o hau tuthondeke bũrũri witũ. Nĩ mĩario ya gwaka matũra maitũ. Wachira Njoguo rĩngĩ kauga wĩhokeku wa gavana wa Nyĩrĩ nĩ ũroneka no ũkaiguĩka gũkũ macinani. Samson kuma Mũrũngaro toria kwenya thitima cia CDF. Eh? Cia memo nĩ kĩ ciekire? Nĩ kĩ ciekire kũrĩa memo? Well, tũkoretwo na challenge. Gũcokia ũyũ no Nĩ wega nĩ mĩario yaku mĩega. Ndarauga no no akauga nĩ wega nĩ mĩario mĩega. Ũria gavana Kahiga acere matũra-inĩ, one ũrĩa mabarabara mathũkĩte, na Rumoro, Soweto, Rugaru to Robert Road is impassable under his watch. Governor Kahiga, come to our rescue. Ndiũ ka twambe tũcoke kwĩ governor. Ũrerwo ũcere matũra-inĩ, governor. Ĩ nĩ ngũcera, Franklin, na njĩre njambe ĩyo nĩ ndanoti barabara ĩyo, na nĩ tũkũgĩa na opportunity ya kwaranĩria nĩgetha tũmenye kana nĩ ĩmwe ya iria tũnyitĩte thĩinĩ wa budget ya mwaka ũyũ. Aya, kwenya. Koguo nĩ tũkũrora. Ndingĩhota kuga o rĩu atĩ ĩrĩ ho kana ndĩrĩ ho, no nĩ ngũmĩrora na menye nĩ atĩ yagĩrĩire. Ningĩ rĩmwe na no wega rĩmwe gũkiugaga atĩrĩrĩ, kũrĩ barabara imwe cituĩkaga cia kura, cionekaga ta irĩ citũ, no nĩ ngũmĩrora. Ndiũĩ, ndirĩ na ũma, no nĩ amenye akorwo nĩ ĩmwe ya iria irĩ programu-inĩ nĩ tũkũmĩka, na akorwo ndĩkĩrĩ ho nĩ ngũgĩteng'ateng'eria nayo nĩgetha nyone nĩ yaingĩra. Kĩũria kĩu Nĩ harĩ kĩũria kĩngĩ gĩkũrĩtio, ũhoro wa kũ appoint governors, na ngwenda kuga mũndũ wothe well, kũrĩ njĩra nyingĩ mũno ya kũraga mbĩa. Kũrĩ no ũtũmĩre ndawa, no ũtũmĩre mũtego, no ũtũmĩre kanyau, no nĩ tũrore njĩra ĩrĩa njagĩrĩru. Right now tũrĩ na governors marĩ itĩ-inĩ, na ndingĩenda kuga atĩ mũndũ ũmwe, governor ũmwe athũkia gũtuĩke governor othe nĩ oru. Ngeciria twagĩrĩire kũmĩrora overall, tuge tũkoretwo na governor rĩu harĩ group 1 yarĩ ya 47, rĩu tũrĩ na angĩ 47. Kũrorwo performance, ona no tuge thutha wa mĩaka rĩu ta 10 tũikario thĩ na tũrorwo, kũngĩoneka tũtirakĩruta wĩra ũrĩa ũkĩagĩrĩire, tũkĩambĩrĩrie kũ appointwo. No angĩkorwo nĩ arĩa aingĩ nĩ makuoneka nĩ mara deliver, tondũ nĩ njũĩ mũndũ appointed rĩu rĩ tũtikĩrĩ nao na nĩ wa mũcara, no aikare thĩ nawe athũkũmage o mũcara na gũtirĩ ũndũ areka. Koguo ngeciria gũtirĩ ũndũ ũtarĩ baida yaguo na hasara yaguo, ũrorwo wega. No currently, tondũ arĩa makĩrĩ kuo nĩ arĩa tũrĩ athure rĩ, tũrekwo tũrute wĩra. Thengiũ mũno, gavana, thengiũ mũno, gavana. Njokie kĩũria kĩu kĩa mũndũ ũcio wa memo aroria thitima ya CDF nĩ kĩ yekire. Wa mbere, thitima itiĩkĩragwo nĩ CDF, ciĩkĩragwo nĩ Rural Electrification Authority na Kenya Power and Lighting Company. Tũkoretwo na challenge kuma rĩrĩa waiguire nĩ kwagĩa na purge ya corruption kwa Kenya Power. Maũndũ mambire Andũ makĩrũgama. Arĩa magũra mekaga procurement othe makĩamba magi step aside. Rĩu mwaka ũcio wothe ũrathire gũtirĩ wĩra mũnene ũrahotekekire. Contracts iria ciaheanĩtwo cikaheo contractors ciatuĩkire ciaheanĩtwo irregularly, ũguo kũndũ gwaitĩtwo material cigĩtiganĩrio, tondũ rĩu contractors acio matuĩkire recalled. Na hena ĩmwe tũrarĩ nayo ya World Bank ĩgũ connect more than 5000 households thĩinĩ wa Kinangop constituency, one of the biggest kuma rĩrĩa twaheirwo wĩyathi, no rĩu nayo ĩrakorirwo in this quagmire tondũ mbeca icio ciaheanĩtwo nĩ World Bank, AFD. So andũ a memo mũkirĩrĩrie, na andũ a Kinangop ona to memo tu, tondũ gwĩ kũndũ waya ciĩkĩrĩtwo citũraga cihana tarĩ cia kwanĩka nguo. Mũkirĩrĩrie tu, mũkene atĩ nĩ ikinyĩte hau. Tweterere mwaka ũyũ wa thirikari. Nĩ njũĩ Kenya Power kũrĩ ũndũ mareka. Nĩ ndarĩtie na engineer na aranjĩra atĩ Maũndũ macio nĩ maũndũ mau mothe me mũbango-inĩ. 30 seconds tondũ Rĩu kũringa ngwĩciria twaĩ. Mwĩroreri ũcio wa Kameme TV woria gavana, mheshimiwa, ũka wĩrorere mabarabara ũrĩa matariĩ. Hena kaũndũ aragweta karĩa gakoragwo kanyoteire mũikari wothe wa kaunti. Ngona mũtongoria witũ rĩ, mũndũ ũyũ ndathurire rĩ, agoka rĩ, ngwĩciria hagĩkorwo he gĩkeno kĩnene mũno kĩa aikari a kaunti, gavana akĩonekana ena mũtaratara, ngathiĩ wodi ĩno kiumia Mũthenya kĩrorete mũna. Mũthenya mũna tũthiĩ gũkũ. We ward representative ũharĩrie andũ aku, tũgacemania itũra-inĩ kana kanitha-inĩ, tũigue mateta ma andũ ũguo, nĩgetha mũndũ ũrakorwo nĩ arorete thirikari ya county nĩ arona atĩ mũtongoria wakwa e haha naniĩ Na kwĩna na nĩ araigua ũigĩrĩrĩki. mateta makwa. Right. Koguo ngwĩciria nĩ challenge nene kwĩ governor, akorwo ona maũndũ mau magĩkĩkaga nĩ aronekana rĩ, nĩ araiguĩkana rĩ, akĩmenyage atĩ andũ nĩ marenda kũmuona na to hĩndĩ ya gĩthurano tu. Aya, ndĩmũcokerie ngatho, njokerie gavana Kahiga Tĩkĩria ngatho. Franklin, njokerie wakiri, ndĩmwĩre nĩ ngoragwo na kĩndũ gĩtagwo ward visits na nĩ thiũrũrũkaga, no makĩria ma ũguo wa ĩrĩ ciothe thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, wabici yakwa nĩ hingũre ya mwananchi wothe wa Nyĩrĩ oke, na ndĩmonaga kuma thaa 1 ya rũcinĩ nginya thaa iria marĩthira. Aya. Na koguo mũthenya ũmwe nĩ nyonaga andũ makinyĩte 200, between 100 and 200. Koguo no ndĩmonaga, no still nĩ njĩkaga ward visits, na rĩu ta rĩu nĩ thiũrũkĩte almost all my wards, ndigairie ta ithano, so Aya. I am still going round. Aya, thank you, thank you. Njokerie gavana Kahiga ngatho, gavana wa Nyĩrĩ, na njokerie wakiri Harrison Kinyanjui ngatho, o ũndũ ũmwe na Mheshimiwa Kwenya, mũjumbe wa Kĩnangobu, na ngũcokerie ngatho mwĩroreri wa Kameme TV na tabarĩra ya Nditimũrano, nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ mahinda macio mothe. Njĩtagwo wa Mbũgũ, Ngai akũrathime. Ica ikuhĩ nĩ mũtambũrũko wa mohoro na mũndũ ũgwĩtwo Nũngari o ũndũ ũmwe na Maina. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega.